Twakata tukihomoka na tuna muthoni wa Njagu guku muthenya mwega muthenya wa Tuesday muthenya wa keri no kuturagitara nigetha twikao tukiinikiriria mwaka wa 2025 na ko hena mibango ringi ukiraga ukauga ati ni gukorwo ena maria tungiugaga ati ungikorwo tigiti ihinda riri no gakorwo kiona ati ni gukihingia kana ni mekuhinga kuringana na ihinda riria rigitigarite no ni kuri mibango ingi mundu akoragwo nayo ringi January ni kiambiriria ya mwaka uyu ore mokora thiothiete ri maitona ti maundu ma tukorwo tukiuga gukane ngenda asa hetu undu tungitora tukorwo tu very personal na kuu thiini utangira mundu na ndwenda gona mundu undu ungi ukamenye asa hetu maundu koragwo na tuo ringi he kamutitu turaga nako handu ngoro-ini yaku wenda gugakiria kana wenda nigetha ukamenye wega riu ukiraga ukona he thiku ni ciathianga narua muno riu ningi riu twi mweri cigana ningi riu maundu macio no postpone ire ningi riu ningi njambiririe mwaka uyu ungi ari wathii tukandika ri na yo postpone ukaiga ona ndigucia andu ni mandikaga kindu nyamu icio cietagwo resolutions asa matigire ni makuire ngoro nä aspect ya riri nä kona aspect ya we uria urenda kuhingia na mostly ona nyamu icio nyingĩ ri ni horo wigie mbeca ni utwikaga involved horo wigie wa resolution icio andu makoragwo nacio ni utwikaga involved na kuringana na uria bururi ukoretwo gitutwara ithuothe especially mwaka ucio urathii guthira ti muhoreru wega ti kuri andu aingi mangikiuga ati maundu especially ngeri na mundu ringi wira wake ni kabiacara akoragwo ahingurite ri ni agukwira hena gathina gakoretwo kariho gatari kanini tingi makenete asa mwaka uyu ti aingi mundu akwiraga atiriri uria twakiraga ihinda riari ho kana ukaigwa mukirite na mundu agakwira atiriri na ni akorwo hena mwaka ndathukuma mwaka ucio ndwari mu ni mwaka ucio wa 2025 angikorwo hena mwaka nyonete indo kana ndonire indo ni ndambiririe gwikaga ona kana ndambiririe kuruta kawira kana no angikorwo hena ihinda ngai anyonekanire ni mwaka uyu omundu amathie kwaria nake urataku uraigua opposite andu thirikari ikithondeka handu mundu akithia akautha mbu ithatu aiganira akainukari mundu iganite tondu kiu nikio kindu riu kiria gitigarite handu urarigwo ati matukuya kana maundu maria me ngoro-ini yaku biacara ndirarutika andu tariu twarie horo wa andu aria ringi mari miako-ini ringi ni andu aya metagwo a hardware urakora muthenya mugima tondu gutiri mundu uraka ona miako ni ambire kurugama ona ni gathimiti kamwe tondu ni thimiti ya mundu uranyumba ringi mai kana ibati rimwe rahutitio kana ibati andu rahutitio he andu mai maraingagira riu muthenya mugima wendetie ibati rimwe wendia thimiti imwe na wendia micumari ya nuthu waruto tax faida igana oya ndo cio ngeria nao undu uria akumakania muno hardware-ini ni makwiraga angiko he kindu gikoragwo kina thina muingi ni kindu gigwitwo thimiti tondu maita maingi mariaga ciringi 10 hari muhuko umwe thimiti uguona ikiuma umwe hardware agikwiraga hari muhuko umwe ndiraria 10 imwe ciringi 10 uguo rimwe kana ciringi 20 uria ugeretie muno koguo ciru wa furo riu muhuko mundu uria ugeretie muno ni ukoraga ni ciringi 20 riu mendaga riria marakurehera na riri ci bulk magikurehera na rori riu ukiria ringi ngiri cigana ona 5-8 ni kuonaga faida kega agoiteire rori imwe ya rori imwe ya thimiti 200 akiria ngiri 8 ucoke wendia imwe muthenya umwe wira wa hardware kaingi ungithikiriria kana ungiaria na andu acio makomaigite hardware ri makoragwo makiuga kiria kimateithagiriria okorwo ni kindu ta thimiti ri ikoragwo indi support yako mundu urenda kugura kindu kingi tio yuke kuhe mbeca ni gukira indo iria mendagia gakuhe margin nene no ikoragwo mostly indi support ni akunyitira tondu riu nigetha ugiuka gukigura indo ici ingi ri ni ukwendaga thimiti koguo nduguthii kugira ati handu hange ugi ati urenda indo ciothe hamwe ugiciria ni ugitorwo ici haria mariagira nao riu ku ni gutukonjini
tonini tu ni mariagira wega tu be kuria ndabu tondu riu ni ukionaga nao matikaraga uru of course yes thimiti koragwo ihana ta riri nona migate mundu ina gatuka karacuthagiririo guo karaga kona na mesi wayo guo tu twagicagi ukoraga mwene ni thumu araruta no nako mbere ni ahingurite wira maita meri gwake gicagi tondu ni gicagi-ini ni akite haria mbere mugunda-ini wake ri ni aumiritie kanyamu gakiite gataga kiosiki no tondu mutiroka kugura throughout ri nake keep busy akamba guthio ringi ni aramba kuruta guthii guthambia kuria ciugi-ini cia ng'ombe andå acio no mangĩkwĩra tondũ ũndanakorwo thĩinĩ wa handũ ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩgate rĩ tene tũgũraga mĩgate ĩyo na kĩrĩti ũgagĩcoka ũgakĩmĩendia we mwene nduka ũngĩnyua cai rũcinĩ ũigue ũkwenda kũrĩa na mũgate arĩa baida ũbataire kwendia kĩrĩti igĩrĩ getha wone baida mũthenya ũcio getha ũrĩhe ũcio warĩa ti baida ũcio warĩa koguo nĩ ũrĩonaga mwene nduka hau aranyua gacai ũguo tu gegaike ũkariga ũkaiũna nĩguo nokorwo nĩ ni mwene nduka ĩno itangĩkĩnyua cai ũguo na mĩgate ĩ haha mĩingĩ kĩndũ nĩ ngũririkana hingo mĩaka ĩyo tene rĩ harĩ kĩndũ gĩetagwo mũgate na soda indo icio cierĩ nĩ watigaga nginya rĩrĩa okorwo nĩ mũciari wĩ hau nĩ agũtiga ũikarie hau ũguo nĩ amĩkaga cua nĩ akũriĩra nacio na nĩ atara agĩgũtiga nduka-inĩ icio nĩcio indo iria tu ataraga nĩ amenyaga nĩkĩ atiga nĩ amenya atiga kĩ nĩ cigana na tondũ ithandũkũ-inĩ rĩa mbia rĩtikĩrĩ kĩndũ rĩ nĩ akua ciothe kĩrĩa balance mbicenji nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũruta na kaingĩ nduka icio cia gĩcagi nĩ irĩ kabuku gakwandĩkwo wendia ũkandĩka nĩ wendia we ũgakomba wakomba we ũragũra rĩ nĩ gũkomba ũgathiĩ ũkauga ndehera ona kaingĩ matikuaga mbia nengera mũgate ũnengere thabuni wa kĩbandĩ ũmwe kĩbandĩ kĩmwe na ũyũ ũngĩ wa mũtu karĩa kanini na gacumbĩ karĩa kanini ona matindaga makiuga no kũneaneo gwa gathiĩ gũtakĩrĩ mũndũ toĩkaine rĩtwa rĩu no akorire mũndũ mũgeni kamwĩra harĩa ongerera hau ũguo akorio ũkoragwo namba cigana ibuku rĩu rĩrĩ nginya namba ũkoragwo namba cigana koguo tũngĩikara mwaka ũyũ ũrĩa ũngĩikara na andũ ikare ũmorie wega rĩ o mũndũ nĩ agũkwĩraga kwĩra gũtikoretwo gwĩ kwega nĩ gũkoretwo kwĩna gathĩna keho koru mũno tondũ rĩu gũtirĩ kũndũ kũhingũku ta rĩu aciari mararigwo atĩrĩrĩ rĩu Januari nĩ yakinya ciana nĩ igũcoka thukuru magacoka nakĩ asanti sana mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ ngetwo